Nĩ thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũria akenya magomere wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtana rĩrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaũntĩ ya Naikuru mamenereirie makiuga rĩahota gũtuthũra ngũĩ. Raila augĩte ũguo thutha wa gũkorwo ahotetwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩratabanirio kiumia kĩu kĩrathirire. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Amity Giligili, mũmbunge ũrĩa ũracagũrirwo gĩcigo-inĩ kĩu Martha Wangari nĩ augĩte atongoria magĩrĩirwo nĩ kũhunjia thayũ no ti kũhũrithania mũingĩ. Tunaambia Raila, tafadhali, hii nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. Tusipiganishe Wakenya, tusilete vurugu, tusilete umwagaji wa damu, tusilete kelele kwenye nchi yetu. Wangari nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa akenya gũkorwo macagũrĩte atongoria atumia, akiuga nĩ kĩonania kĩega atĩ marĩ na mwĩhoko nao. Sisi pia tumeweza kuenda kwa historia kwa wale wamama 22 ambao wameweza kuchaguliwa kama wabunge katika nchi yetu. Tuko na Naivasha, tuko na Gilgil, tuko na Njoro na tuko na senator. Sasa si nyinyi mnaandikwa kwa magazeti siku hizi? Si nyinyi ni watu wa noma? Si Mungu awabariki kwa kutupea wamama, tuwaonyeshe vile kazi inafanywa. Rĩtana rĩa Raila nĩ rĩronekana kũgũtha ihiga thutha wa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na mawĩra mao o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.